Nidakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo murata wa mwathani harĩa hothe ũrĩ ũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. Mwathani nĩ mwega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũke tũigue kiugo gĩake. Njĩtagwo mũtungatĩri Ndiritu kuma kanitha wa Full Gospel Kajiado County handũ hetagwo Bissil. Ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke tũgayane nawe kiugo gĩake gĩtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaba kwĩhoka Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mega gũkũ thĩ marĩa andũ mana mehoka na rĩngĩ makamateithia. Mbeca nĩ njega, irio nĩ njega, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwega, ona kũmenyeka no kwega tondũ maũndũ mau mothe nĩ harĩ hĩndĩ mokaga magateithia mũndũ. No indo icio ciothe nĩ ikinyaga hĩndĩ onacio ikorwo nĩ hinya kana igathira kana igakorwo citirĩ ho rĩngĩ. No mwĩhoki Ngai ũcio ndarĩ hĩndĩ agaconoka kana atengerere Ngai atuĩke nĩ aga gũteithĩka atĩ tondũ Ngai ndarĩ kuo. Ngai ũrĩa ũhumbaga mĩtĩ ta ĩno riri, akahe mahũa maya riri, agatũria nyoni cia rĩera-inĩ cirĩaga na cikanyua, ũcio nĩwe ndĩrakwarĩria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra nĩ kaba kũmwĩhoka o we wika. Atĩ okorwo mwĩhoko waku harĩ handũ ũkũregera, ũregere thĩinĩ wake. Nĩ tondũ we ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria kana anogio nĩwe kana ahare, rĩu ona andũ nĩ maharaga, kana arware gũtuĩke atĩ rĩu nĩ mũkomu thibitarĩ ndangĩũka gũgũteithia rĩngĩ. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai. Iguithia ngoro yaku ũgĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, ĩtĩkĩre atĩ nĩ kaba kwĩhoka Ngai, Ngai we arĩ o wiki. Ibuku rĩa Thaburi 118 na kamũhari ga 9 riugaga atĩ nĩ kaba kwĩrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka anene. Waigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria ũhoro wa anene, nĩ kuga nĩ andũ mena indo, nĩ andũ marĩ na hinya. Hihi no makorwo marĩ anene thirikari-inĩ, no makorwo moĩkaine, no makorwo marĩ andũ marĩ na maũgĩ na mahinya ma gwĩka maũndũ. No maandĩko matheru makauga handũ ha kwĩhoka anene acio nĩ kaba kwĩrahĩra Ngai. Nĩ kaba kũnengera ngoro yaku Ngai ũmwĩre hau nĩho ndĩikaraga, we nĩwe ndĩhokaga hĩndĩ ciothe. Nĩ tondũ ũcio ndagarũrũkaga na ndarĩ hĩndĩ agatuĩka tiwe Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo ira. Andũ nĩ macenjagia, mũndũ mũgatwarana nake ũmũthĩ, rũciũ ũkĩmuona ona ndũretĩkia nĩwe. Nĩ tondũ nĩ acenjetie, no gũkorwo nĩ akũmenete, no gũkorwo mudi iria ararĩ nacio cia kũigua ũrĩ mwega nĩ thiru, na rĩu hĩndĩ ĩyo okorwo nĩ ũramwĩhokete ngoro yaku ĩkainama. Na nĩ ngwenda wĩke ũthuthuria na ũtuĩrie we mwene mũtũrĩre waku ona mũtũrĩre wa andũ angĩ arĩa othe wanamenya kana arĩa mwanatũrania. Ũnjĩre andũ arĩa manakorwo me mathĩna-inĩ, ngoro ciao cigakorwo ci nyinamu. Ũgakora mũndũ ũngĩ wĩra wake nĩ wathirire, ũngĩ nĩ arwarire ironda cia nda nĩ tondũ wa gwĩciria, ũngĩ thakame yake nĩ yanjirie gũteng'era nĩ tondũ meciria make matirĩ na thayũ. Atũraga nyũmba ehingĩrĩte nĩ tondũ wa kũrĩra, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hihi acemanĩtie namo. Andũ acio we wĩke ũthuthuria kana ũrie, akorwo harĩ mũndũ ũĩ ta ũcio kĩũria, ũmũrie mathĩna maku maumanaga na kĩ. Andũ aingĩ piũ mathĩna ma ngoro ciao, mathĩna ma meciria mao, mathĩna ma kwaga thayũ maumanaga na andũ. He mũndũ arehokete, mũndũ ũcio araga kũmũteithia. He mũndũ akombeire mbia, mũndũ ũcio akĩmũtunya. He mũndũ arutĩire wĩra, mũndũ ũcio akĩaga kũmũrĩha. He mũndũ aikaraga gwake, mũndũ ũcio akĩmũita. He mũndũ ateithirie, nake hĩndĩ ya thĩna wake mũndũ ũcio akĩrega kũmũteithia. Mathĩna maingĩ piũ, hakuhĩ igana kwa igana marĩa tũgeragĩra. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũndũ ndarenda kwaria na andũ akirĩte ki, ũngĩmũtuĩria wega ũmũrie thĩna wake umanĩte na mũndũ ũngĩ. Ndĩrakwĩra nĩ kaba kwĩhoka Ngai gũkĩra kwĩhoka mũndũ. Andũ ti ũru nĩ ega, no nĩ wega kũmenya thĩinĩ wa ngoro yaku atĩrĩrĩ, no magarũrũke, no morwo nĩ hinya. Ũndũ ũrĩa marendete no makinye handũ maumene. Ona irio iria mũndũ endete nĩ akinyaga handũ agacinyira akaigua ndikwenda gũcirĩa rĩngĩ tondũ nĩ mũndũ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai witũ ndagarũrũkaga ta kĩruru, we nĩwe ira, ũmũthĩ na tene na tene. Ũrĩa ahanaga rĩrĩa umagĩrĩra ithe witũ wa wĩtĩkio Iburahĩmu, ona ũmũthĩ noguo ahana, na nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe.
kiugo kia Ngai kiugaga reke andũ othe matuĩke ahenania no Ngai witũ agũtũra arĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwenda ngũthomere kiugo kia Ngai wone kaũndũ gekĩkire hĩndĩ ya athamaki ya tene nĩgetha wĩtĩkie na ũmenye atĩ nĩ kaba kwĩhokaga Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩraria ũhoro wa athamaki a Juda. Na ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 24 kwanjĩrĩria kamũhari kau ka 17 na gũikũrũka. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Jehoida agĩkua, anene a Juda magĩthiĩ makĩinamĩrĩra mũthamaki makĩmwĩnyihĩria, nake mũthamaki akĩmaigua. Nao magĩgĩte nyũmba ya Jehova Ngai wa maithe mao, magĩcoka gũtungatĩra macera ona mĩhianano ĩngĩ. Namo marakara ma Jehova magĩgĩkinyĩra Juda na Jerusalemu nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio wao. No rĩrĩ, ona gwatuĩka ũguo, Jehova nĩ amarekeirie anabii nĩgetha mamacokie harĩ we. Nao makĩmakania, no nĩ maregire kũmaigua. Nake roho wa Ngai agĩkora Sekaria mũrũ wa Jehoiada, mũthĩnjĩri Ngai. Nake agĩkĩrũgama mbere ya andũ handũ hokĩrĩirie akĩmera atĩrĩ, Ngai oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwagarare maathani ma Jehova mũkaga kũgaacĩra? Na rĩrĩ, tondũ nĩmũtigĩte Jehova, onake nĩamũtigĩte. Nao magĩkĩgĩa ndundu mamũkĩrĩre. Nao maathwo nĩ mũthamaki makĩmũhũrĩra na mahiga nyuguto o hau nja ya nyũmba ya Jehova. Ũguo nĩguo Joashu ũcio mũthamaki ataririkanire maũndũ mega maatha marĩa ekĩtwo nĩ Jehoida ithe wa Sekaria. No nĩ kũraga oragire mũrũwe. Nake hĩndĩ ĩyo akuaga akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ arore ũndũ ũyũ na ũrie. Harĩ kamũhari ngwenda gũgũcokerera nĩgetha ũkanyite wega. Thĩinĩ wa kamũhari kau ka 20, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria rĩngĩ. Nake roho wa Ngai agĩkora Sekaria mũrũ wa Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai. Nake agĩkĩrũgama mbere ya andũ handũ hokĩrĩirie akĩmera atĩrĩ, Ngai agĩkĩmera atĩrĩ, Ngai ũgĩte ũũ, atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwagarare maathani ma Jehova mũkaga kũgaacĩra? Na rĩrĩ, tondũ nĩmũtigĩte Jehova, onake nĩamũtigĩte. Nyita ciugo icio ciaririo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Mũhari wa 21, nao magĩkĩgĩa ndundu mamũkĩrĩre. Nao maathwo nĩ mũthamaki makĩmũhũrĩra na mahiga nyuguto o hau nja ya nyũmba ya Jehova. Ũguo nĩguo Joashu ũcio mũthamaki ataririkanire maũndũ mega maatha marĩa ekĩtwo nĩ Jehoida ithe wa Sekaria, no nĩ kũraga oragire mũrũwe. Tareke tũtwarane nawe kiugo-inĩ kĩu, mũndũ wa Ngai. Ibuku rĩu rĩraria ũhoro wa athamaki a Juda. Na tũtanamba kwaria ũhoro wa hau twathoma rĩ, nĩ ngwenda ngũcokie thutha hanini. Twathoma 24, no nĩ ngwenda gũgũcokia 22 kamũhari ka mbere. Ũngĩthoma kwanjĩrĩria 22 kamũhari ka mbere, ũgũkora mũthamaki ũrĩa wahakĩtwo maguta athamakire Juda etagwo Ahasia. Nake ithe etagwo Jehoramu, nĩwe wathamakĩte mbere yake. Nake nyina etagwo Athalia, mwarĩ wa Omuri. Ahasia ũyũ rĩ, nĩwe warĩ ithe wa mũthamaki ũyũ twathoma ũhoro wake wetagwo Joashu. Nĩwe wamũciarire. No Ahasia ũyũ rĩ, matukũ-inĩ ma wathani wake rĩ, agĩka maũndũ marĩa monirwo nĩ Jehova matarĩ mega. Naguo wathani wake ndwathire ihinda inene. Kiugo kĩa Ngai kiugaga aathanire mwaka ũmwe tu. Nake akĩũragwo tondũ ndatwaranire na Ngai, ndekire maũndũ marĩa magĩrĩire mbere ya Ngai. Na rĩu ũrĩa gwathiaga Isiraeli nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki arĩkia kwehera rĩ, akua rĩ, mũrũwe
niwe woyagwo thamaki ucio agathie naguo na mbere oguo muthamaki wetagwo ahasia rekia gukwa ri muruwe joashu niwe wagireire kwanjia gwathana ona gwatuika ari mwana munini muno ni tondu ithe agikua joashu ari na kindu ta mwaka umwetu no ngithie na mbere na guthoma ri kigokia ngai gikauga nyina wa ahasia ucio wetagwo atharia ngoro yake ikienda gwathana na akianjiriria gukirira andu a nyumba ya muriu ahasia ahurane nao ni tondu onio magireirwo kuruta muthamaki nigetha we mwene athane na atharia mutumio ucio akirehe mbara nene muno uu ati nginya kana gaka ahasia atigite getagwo joashu gakioywo gagithie gakihithwo hekaru-ini gatikoragwo tondu ko niko kangi kari gatuike muthamaki na mutumio ucio wetagwo atharia akifauru na akianjia gwatha Isiraeli akianjia gwatha Juda matuko macio ni kwari muthinjiri ngai muthuri mwega mundu mwitigiri ngai mundu ngoro yake yari nyendi gwika wega ngoro yake yari nyendi kuona maundu magithie uria Jehova endete na akietagwo Jehoiada na hindi iria kamwana kana gaka kanini getagwo Joashu kahithitwo thiini wa hekaru miaka itandatu ri kiugo kia ngai gikauga atiriri muthinjiri ngai uyu ugwitwo Jehoiada agiukira akiuga Joashu kamwana kau kahithitwo hekaru-ini niko kagiriire gutwatha kuringana na kiugo kia Jehova no ti mutumia uyu uratwatha thaa ici na Jehoiada muthinjiri ngai kiugo kia ngai gikauga agithondeka agithagathaga mbutu cia Isiraeli akimeiga ha kuria hekaru-ini marangire kamwana kau tondu riu ni atuire itua no nginyagia ndute wira njeherie mutumia uyu wathani-ini nigetha muthamaki uria wagiriire gutwatha atonye uthamaki-ini na muthinjiri ngai uyu akiharĩrĩria jeshi mbutu ciothe cia Isiraeli agĩciharĩrĩria cigithie cigithiũrũrũkĩria hekaru cirangĩrĩte kamwana kau nake agĩcoka agĩthie kũu hekaru-ini agĩkaruta na nja rĩu karĩ na mĩaka kĩndũ mũgwanja na kiugo kĩa ngai gĩkauga atĩrĩrĩ agĩkahumba thũmbĩ ya ũthamaki nao andũ othe makiugĩrĩria makiuga makenete mũno tondũ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũmatha nĩ anengerwo ũthamaki nĩ Jehoiada Jehoiada mũthĩnjĩri ngai kiugo kĩa ngai gĩkauga akĩrĩkanĩra na mũthamaki ũcio na andũ a Isiraeli atĩ kuma ũmũthĩ nĩ twatuĩka andũ a Jehova na nĩ Jehova tũrĩtungatagĩra maandĩko matheru makoiga mũtumia ũrĩa wathanaga hĩndĩ ĩrĩa aumire na nja agĩkorwo ũrĩa gwekwo aigua inegene agĩkaya mũno akiugaga ĩno nĩ ndundu ya gũikanĩrĩria ĩno nĩ ndundu ya gũikanĩrĩria nake mũthĩnjĩri ngai ũgwĩtwo Jehoiada akiuga nyitwo arutwo na nja na agĩthiĩ na akĩũragwo hĩndĩ ĩyo Jehoiada mũthĩnjĩri ngai ũyũ akĩoya kamwana gaka kena thũmbĩ ya ũthamaki agĩgatwara nginya nyũmba-inĩ ya mũthamaki agĩgaikarĩria gĩtĩ kĩone gagĩtuĩka mũthamaki thutha wa kũrũĩrĩrwo nĩ mũthĩnjĩri ngai ũyũ ũgwĩtwo Jehoiada mbara nditũ mũno mbara yatũmĩte gatũre kahithwo hekaru-inĩ mĩaka mĩingĩ nĩgetha ndakae kũragwo wathiĩ na mbere na gũthoma ũgũkora atĩ mũthĩnjĩri ngai ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ akinyire ihinda rĩa kũhikania we mwene nowe wamwetheire atumia akĩmahikia agĩgĩtũra amũtarĩte agĩgĩtũra amwĩkĩte wega agĩgĩtũra amuone onetie mũthamaki ũyũ njĩra cia Jehova na kĩo kiugo kĩa ngai rĩu hau twathoma gĩkauga atĩrĩrĩ nake mũthĩnjĩri ngai ũyũ ũgwĩtwo Jehoiada agĩkua rĩu hau nyita wega ũyũ watua mũndũ ũyũ ũretwo Joashu mũthamaki amũrũĩrĩra mbara nditũ mũno tondũ nĩ thirikari agarũrire nĩgetha gĩtĩ kĩrĩa gĩgĩake na ũthamaki ũrĩa ũrĩ wake acokerio we mwene atũra amuonagia njĩra cia Jehova we mwene amũtongoria nginya kũhikania rĩu mũthuri ũyũ nĩ akinya hĩndĩ nĩ akua kiugo kĩa ngai gĩkauga akuire na mĩaka 130 na rĩu hau twathoma maandĩko makoiga athuri magĩgĩũka kũrĩ mũthamaki ũyũ rĩu ũgwĩtwo Joashu thutha wa mũthĩnjĩri ngai gũkua makĩmũinamĩrĩra magĩkĩmwĩra maũndũ marĩa mamwĩrire nake kiugo kĩa ngai gĩkauga akĩmaigua mamwĩraga maũndũ marĩkũ
ni manogetio ni kuramata nyumba ya Ngai ni manogetio ni guikaraga toria Ngai endete no tondu riu muthinjeri Ngai Jehoiada ni ehera ri na ni wona tindaga kimatindika ri magiuka kuri muthamaki ugwitwo Joashu ni getha ametikirie guikara toria mekwenda kigo kya Ngai gikauga agikimaigua magigite nyumba ya Jehova makirongoria Ngai ingi cia mihianano magitigana na Ngai uria wa mao makianjiriria kurongoria macera na mihianano engi riu nyita haha tondu hau niho ndacokera maita meri guguthomera muthinjeri Ngai uria wakwire ri uria warurwiriire mwanake uyu ari kana kanini nigetha anengerwo thamaki wake uria wahuranire mbara nginya mundu uyu agicokerio thamaki wa ithe ri uria nginya wamutongoririe kuhikania ri we ugwitwo Sekaria riu muru wa muthinjeri Ngai uyu hindi o magite kwitigira Jehova kigo kya Ngai kauga kirugama na kya kimera Jehova augite u niki gitumite mundirike na inyu mukaga kugacira na ni tondu ni mutigite Jehova nake ni amutigite mundu uyu ririkana ati ni muriu wa muthinjeri Ngai uria warwiriire muthamaki uyu nigetha ni uthamaki mundu uyu ni muriu wa muthuri uria wateithirie nginya muthamaki uyu kuhikania mundu uyu ni muriu wa muthuri uria utuire arugamitie Joashu uthamaki-ini riu niwe Ngai arahuthira kwariria andu aya kiugo kia Ngai gikauga magigithie ndundu nigetha mamukirire nake muthamaki agiathana akiuga oragwo makimuhura na mahiga nyuguto o hau nja ya nyumba ya Jehova ta wiciria ndeto icio mundu arwirirwo ni muthinjeri Ngai mbara ihotanwo na acokerio uthamaki atongorio ni muthinjeri Ngai uyu nginya uhoro wa kuhikania atu uria ataritwo uria egutura e muthingu mbere ya Ngai no muthinjeri Ngai arikia kuari mundu uyu wateithirio akiuraga muriu wake nikio ndirakwira ni kaba kwihoka Jehova ritwa ria Ngai witu rirogocwo nakio nginya kiugo kia Ngai gikauga atiriri uguo niguo Joashu ataririkanire mawiko matha maria Jehoiada muthinjeri Ngai amwikite no amurihire na kuraga murwe na muru uyu tondu oragwo ndanoragwo tondu ni atuika muici ndanoragwo tondu ni arenda kugarura thirikari ndanoragwo ni tondu ni aranyarara muthamaki uyu akimwiraga we watuirwo muthamaki ni baba oragwo ni tondu wa kumera uria Jehova aroiga mwathani aroteteithia muno ndigwiciria muthinjeri Ngai uyu ni angiakirire arote ati kamwana gaka ndarwiriire nginya gagicokerio thamaki nginya gagiathamaka Isiraeli na ngieheria thuko nigagokirira nyumba yakwa uguo no gukorwo ndangiaciririe no mundu muru na mwarithe witu ni mundu ona no mukwire umuthi urutwo muoyo waku anengerwo nawe okue agiguthika augaga wikirimu muno urakwire na njira cia urimu no muoyo ucio araria naguo niwe uramutigeire mundu ni mundu ni kaba kwihoka Ngai gukira kwihoka hinya wanene Ngai ndari hindi akaruruka irikaniro iria mwana rikanira nake Ngai ndari hindi agetua ndakui ati tondu wi thina-ini ni ndanona andu angi mari mathina-ini manene muno acuthiriria uguo ringi akirie gwikwo uru akona mundu uyu akauga ona uyu ni wa gwitu nake mundu ucio akauga we nie ndikui Ngai ndari hindi agakana mundu Ngai ndari hindi ageka ta Joashu uyu wanengerirwo uthamaki ni mundu ugwitwo Jehoiada muthinjeri Ngai agiikara agieterera nginya muthinjeri Ngai uyu akue akiuraga muriu ugwitwo Sekaria Ngai ni muthingu na Ngai ni mwihokeku no gukorwo urathikiriria ndumiriri ino wi handu withikiire no gukorwo urathikiriria ndumiriri ino wi handu ukirira no gukorwo urathikiriria ndumiriri ino wina ururu mwingi muno na uritu ngoro-ini yaku ni undu wa mundu no gukorwo ni mutumia waku no gukorwo ni muthuri waku no gukorwo ni muruguo wathomithirie nginya hihi ukiendia nginya mugunda na ng'ombe ciaku no athie taoni riguo na ndakuragira thimu huraga karenga
no gukorwo ni mama guo no gu ni mundu wateithitie akigacira no riu ndakuririkanaga tondu wi mathinaini ndoka gukwira atiriri andu niguo maguana na ni wega kumenya uguo nigetha riria wona meka undu utangiririra meke ukamenyaga andu niguo maguana no ngai uyu ndahuana toguo ngai ni murihi wa mawega na mawega o munengera kindu giaku gitiuragira muhandi kwa Jehova ndakaga magetha mundu wa kwihoka ngai ndari hindi agaikara thi aite maithori auge ngai we ndagwetereire no kiaga guka na ndeto icio ni ciaririo ni Daudi Daudi akiuga atiriri ndari munini na riu ndi muthuri mukuru no ndiri ndona akiruta uira akiuga ndiri ndona mwihoki Jehova atiganiirio kana mbeu yake ikihoya giakuria ndaugire ndiri ndona mwihoki muthamaki ndaugire ndiri ndona mwihoki njamba ndaugire ndiri ndona mwihoki itonga ndaugire ndiri ndona mwihoki tiri kana mugunda kana makari kana mbeca augire ndiri ndona mwihoki Jehova ruo rwaku ri rweherie okorwo wi tondu mundu ni akuhenirie ri andu ni mahenanagia okorwo wina ruo ni tondu kwi mundu wehokete muno ta mutumia kana muthuri agicoka gigutiga ri andu ni matiganaga ni kii kingigia na ruo tohoro uyu twathoma haha wambararie mundu umurwirire mbara umuteithie kuhikania umunengere nginya uthamaki uturi umwonetie njira cia Jehova ageterera okue orage muruguo o mundu o ucio o ucio mwathani arotuteithia muno arahuka haria withikiire weherie maitho maku hari mamaguo weherie maitho maku hari murwa nyukwa weherie maitho maku hari mundu ucio uraigua ni aragwika uru ucuthiririe Jehova na ki ucio wa mwihoka ni ngwenda gukwira itari nganja ati nduri hindi ugaita maithori ati ni akwirigithirie nduri hindi ugaita maithori ati ni agukanire nduri hindi ugaita maithori uge atiriri ni anjikire uru Daudi akiaria ringi akiuga gweterera ndetereire Jehova o itegutethuka nake akinjihugurira aigua kiriro giakwa akiruta maguru makwa irima-ini ria muro na akiuga riu andu othe ni makuona maundu maya na umarahage mawiko ma Jehova ni tondu ngai witu muru na mwari wa ithe witu ucio ndacenjagia ndakuraga akorwo ni hinya kana maitho make makaga kuona kuraihu ti wa mamud ati rucini ni mukenu hwaini ni murakaru na ndari kiria kimurakaririe ngai witu atuire o ta uria atuire ndagarurukaga mwihoke umuthi ni wega kwirigirira andu ni wega kwenda andu tondu uguo niguo kwagiriire no ndukanae kuiga mwihoko waku hari o muno ni uwi kiria gitumaga tuhitanie na andu na tuigue uru muno ngoro hindi iria matuika uru ni kwihoka muno ati ni megututeithia ukehoka mundu muno ati uyu ni akundihira cukuru ukehoka mundu muno ati uyu njereheyo turathie ni akundihira ngari ukehoka mundu muno uyu ndukeyo ni akundorera wega ugacoka ugakora niwe ukuiire ndukana mwihoke muno tigagia nabathi ya kumenya uyu ni mundu no wi mwihoko uria mwihuru reke ucio unengerwo Jehova ni tondu wa mutigira wira waku ndagakuia wa mutigira mutimia waku uthie bururi wa kuraya ucoke thutha wa miaka iri ndugakora ekite uru nake wa mutigira wira waku ndakauharagania we ni mwihokeku ndahana Joashu uyu wanengerirwo thamaki akirwirirwo ni muthinjiri ngai no getha acoke urage muriu wake uguo ri tigana na mbara na andu ungithecwo ni muigua muthi ri ndutindaga ukimaka tondu ni uwi muigua ni uthecanaga nawe ungiiguithia ngoro yaku umuthi umire ngoro yakwa andu ri no makururuke mahinda mangi rucini no magwike wega hwaini magwike uru ona rucini no makugathe muno makiugaga nowe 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 muthenya ucio ngi mauge ati nduri mwega na ndwagiriire na niwonete maundu macio ona bururi uyu witu thiini wa ithurano andu mathama maugaga ati nongania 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 na mundu ucio akaigua ri wa bata muno mundu ucio athurwo akinina miaka itano ona ndarenda kuonwo no andu o aria aria ti angi o acio meciria ma andu ni magarurukaga andu aria mehokaga andu ni mathiaga ngoro ciao cigakua ni tondu wa mwihoko wao kwaga gukinyanira
kigo kya ngai gikauga atiriri kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu madiko matharu magathi na mbere na kuga atiriri ucio ahana takamutike ngangitie weruini kundu kumu gutari uteithio ungioneka kamutitaga koguo kengangitie handu mahigaini gutiuraga no rukungu gutire mai na thi na no karauga ni njui no ngagia na maciaro kigo kya ngai gikauga mundu ucio ahana takamutika kundu kumu gutari uteithio ungioneka no gigacoka gikauga no mwihoki Jehova atariye ta muti uria muhande hugururi-ini cia rui ugacoka ugatambia miri yaguo maaini kigo kya ngai gikauga ona mwaka wa wathima muti ucio ndukamaka uriciaraga maciaro maguo hindi yaguo yakinya na gutire kihuhukanio kana kindu gikahwe keha ni tondu wihokete Jehova ngai uria utacenjagia ngai uria utarwaraga ngai uria utaharaga ngai uria utamenanaga ngai uria utathamaga ngai uria utakuaga ndirenda gukwira umuthi ni kaba kwihoka Jehova iga mwihoko waku hari ngai ucio na ndugaconoka ugutura wi mundu mwikeneri ona mamu wanyu no agwike uru ona baba wanyu no agwike uru mutumia uyu uretwo Athalia uyu wendaga kuraga mundu uyu gwitwo Joashu ari cuwe wathoma maandiko matheru wega ni ukuona tondu niwe wari nyina wa Ahasia Ahasia ucio wakuire ari cuwe wa Joashu uguo Joashu aroywa ahithwo hekaru-ini ndakoragwo ni cuwe ti mundu ungi wa kundu kuraihu ndakoragwo ni cuwe uguo urona cuguo ni wakuriruke no Jehova retwo aria ngai witu rirogocwo ndari hindi agagukana auge ati ndakui Jehova ndari hindi agakururuka egutura ri ngai wa hakuhi na aria mamwenda agutura ri ngai mwihokeku kuri aria mamwihokete tuika umwe wacio muthi na ningwenda gukwira muturire waku ni ukugia thayu mwathani akurathime na agwike wega ugicurania ndeto icio na utige haro na andu andu ni mahanaga uguo andu ni matunyanaga muraithe witu umwe ni arutire wira kwa mundu ungi nake riria athire gwitia mbia akirwo ndekurihwo agikiuria mundu ucio riu ndukunengera mbia cia kwa mundu ucio akimukurira maitho akimwira nie ni ndunyanaga na ndeto icio igigithirira oro hau ngai ndangikwira uguo wamurutira wira ni arikuriha ihinda riega ria kinyanira mwathani agwike wega gia na thayu rekera andu aria makuhitiirie ni mahitanagiria andu ni kaba kwihoka Jehova ritwa-ini ria Jesu itharu amukira kirathimo giake amen.